Nĩ kũrũmĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri mũhaka-inĩ wa Kitui na Tana River ũrĩa wacũngĩrĩirie kũragwo kwa ngamĩra 126 gũkĩrĩkana ngamĩra icio cioragirwo nĩ maobithaa a borithi arĩa matabanagia birigiceni mwena ũcio. When you wake up with your herds of livestock today and you wake up the next morning, you wake up a pauper because your livestock have been stripped away, then you become a poor man. You know, it really destroys you. That emotional attachment to that animal. It is not just about the monetary value. It is about the attachment to that particular animal. Rĩu ene ngamĩra ici mena gĩkeno thutha wa minista wa ũrĩmi Willy Bett gwĩkinyia thoko-inĩ ya Bangale na kũheana ceki ya ciringi mirioni 8.82 cia kũrĩha arĩithia acio ngamĩra 126 kũrĩa o mũndũ aramũkagĩra ngiri 70 cia ngamĩra ĩmwe. Ufugaji usiwe unaangamia tu na wananchi wanapoteza wakati ukame ama changamoto yoyote inapotokea. Ndipo serikali ikaanzisha mpango ya Kenya Livestock Insurance Program. Yani bima kwa wanyama. Kulingana na hiyo bima, wakati wowote ambaye ukame unapofika ama unapodhuru wanyama, munafidhiwa, munapewa pesa ili muweze kusaidia kununua chakula na maji kwa ng'ombe zenu. Akiaria ihinda-inĩ rĩu mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mbura Ali Wario nĩ amenereirie ciĩko cia wĩkinaĩ o ũndũ ũmwe na ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio.